Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa guka Mombis TV, Gikeno TV oro hamwe na wadua wa Mwangi. Muthenya wa umuthi tukite nginya mwena wa Switch Lodge Club kuria gukiuma na 5th anniversary ya mundu gwitwo John Dimathew, na nikio urakiona tukiri na look alike, ndikani look alike kana twin brother. Nikio turakenda kwaraniria nake agitwire kuma hindi ria John Dimathew akihurukire miaka iyo gikoretwo ikihana atia, niki gitumaga mahanane nake na njira nene. Nie njitagwo Mombis na memerekagia kuria YouTube channel itagwo Mombis TV. No mbere nene reke nyambe nyite muruna wako geni nigetha atutwara tware na hau gabere. Wadua? Yes, nina ni njitagwo Wadua wa Mwangi na utagwo urakiona haha twina njamba. Njamba ngimirora na hienya uguo nikuona nona Dimathew. Reke atwire etagwo atia nigetha andu tuko tukimumenya. Karibu sana. Murega athikiriria na eroreri. Nie njitagwo Mau the King kuria TikTok kana Hiram Ndongo King'ori. Yeah. Mau akauma mwena uriku? Mau aumite mwena wa Nyeri, mwena wa Mathira. Yeah. Mau akorererwo mwena wa Muiga no akorera mwena wa Mathira ni undu wa wira. Agacoka akora ni undu wa wira bado agathii itura ria Meru kuu niko ikaraga ni undu wa wira no mucii ni Nyeri. Yeah. Okay, tuiguaga kwa John Dimathew ni Murang'a na wewe uga we wa Nyeri na turona uhana twin brother. Urenda kuuga atia? Niona ni hau ngarigo. Ndamenya kwa John D ni Murang'a Gatanga no gwitu ni Nyeri Muiga kana Mathira. No ni njigua ukirwo tuhanaine ona ni ngakiona no tuhanaine to ndikimwe ndanamumenya ari mwe ndamwe na akamwenda makiria no kuhana na gwakwa nake ri ndio igitumi. Ni muri mwacemania? John Dimathew ndamuonete rimwe tene muno okite kuria Ruring'o thiini wa Nyeri ena ndumo no ona ndia mukuhiriirie. Acha no ni ndamuonire kindu handu haraihu to ndia kwiriirie no tutitwacemania nake. Hihi we mwana munini re wanjiriirie gukorwo ni urerwo ni andu ni uhanaine na John Dimathew atia, kana wamenyire ha ni uhanaine na mwini John Dimathew? Reke njuge kuhana na John Dimathew ndamenyire kwari mwaka wa 2011. Ndio ndari Karatina town ndauma thukuru ndio ndari college. Riu ngihiuka uguo ngigwa ndetwo ni conductors maikija brother Dimathew ngari cia kwanyu ni na haha. Riu ni wandia twire ndretwo to ndikire brother Dimathew no renda igwene ni areta. Riu ngianjia kwiyuria kweri kai hana Dimathew kana ni atia, na hau ni ndambirie kwenda Dimathew makiri ndendete nyimbo ciake. No riu ndathi TV-ini ni ndonire kweri ni tuhanaine na kuma hau ngikimwenda makiria na ngenda nyimbo ciake kinyagia umuthi. Yeah. Hihi baba nyuga ni urageria kuria ciari? Reke tuge thutha wa kuingira TikTok na ngona response ya mashabik ni ndageririe gukinyira hani no ndungikinyira hakuhi haraihu ni undu wa ndukwenda kurehe kiria we no muthe my dad ndamurire akinjira we tigana ndeto icio. Ni woria baba wanyu? Yeah. Kwanyu ri niwe uhana kana ni mukoragwo ringi kwina mundu uhana tawe? Reke njuge ni ndi brother uria mukuru ni tuhanaine no we ndahana Dimathew biu no ni tuhanaine nake. We ahana mburu ahana kaburu gaitu nginya mwiri no riu ni nani ngahana Dimathew no ithuĩ watũrora rĩ tuhana my dad. Koguo atimenyekana ni atia
Uguo hobanyu rĩu nĩ ũhana Ndemethio biũ. Tuhana my dad tũrĩ ithuerĩ no niĩ ngahana Ndemethio ũrĩa akahana Kabũrũ. Gĩtiribũ gĩkĩ Ndemethio kakũhurũka rĩ warĩ kwe? Reke njuge gĩtiribũ kĩu ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno tondũ akĩhurũka mũthenya ũcio warĩ wa Sunday, ndirikanaga wega mũno, it was on a Sunday, na hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ngĩcoka wĩra Meru, I'm a teacher, so ndathiaga training ya CBC, it was on a holiday, na niĩ gũkinya ona ndiahingũrire TV kana kĩ nĩ mĩnoga, no early in the morning ngĩharĩria gũthiĩ wĩra training, nĩ ndahũrĩirwo nĩ my wife, na ahũrĩra thimũ akĩnjũria nĩkĩ kũrahanĩki na mũrata guo, ngĩmũria mũrata ũrĩkũ, akĩnjũria mũini ũrĩa wendete nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. O hĩndĩ ĩyo ngĩtuĩka nda tondũ mũini ũrĩa ndendete mũno nĩ Ndemethio, na akĩrenga thimũ na niĩ ngĩhingũrĩra TV ĩyo. O hĩndĩ ĩyo to my surprise ndakorire breaking news, ndambire gũikara thĩ ngĩigua kũrĩra, ngĩigua ndathira hinya kuona atĩ nĩ ahurũkĩte, na thutha ndagĩka cigana ũna nĩ ndacokire ngĩaga hinya makĩria tondũ kũrĩa twathiaga training ndakorire maingĩrĩte tondũ nĩ njereirwo, no kũingĩra ũguo one of my colleagues, mwarimũ ũmwe niĩ ndaingĩra akiuga ũcio Ndemethio nĩ aingĩra, ndambindwo ndĩmwĩte kando ngĩmwĩra we horera, Ndemethio nĩ ahurũkire, tiga kũnjĩta Ndemethio. No kumania na hau up to date niĩ anga nĩ ndacenjirie rĩtwa njĩtagwo Ndemethio everywhere, Ndemethio na niĩ ngagĩtĩkĩra. Na nĩ ũrĩ wageria kwaria na family yake? Reke njuge I've met a few, no ti othe, no rĩmwe no gwĩtigĩra tondũ ya approach ũrĩa magoka approach, tondũ nĩ gũthiaga maũndũ maingĩ ũkaigua nĩ agwĩka ona tondũ nĩ gwathire ona, na tũtingĩkĩenda ũndũ ta ũcio, no I'm afraid of them. Harĩa mũtuko tũrĩ arata, we have a group ya Ndemethio Vibes twakirĩtie thĩinĩ wa TikTok, na I'm the chairperson. Koguo nĩtũkoragwo na one of them, the family member arĩ member wa that group, na tũiguaga tũiganĩire arĩ hau, tondũ ithuĩ bata nĩ gũkũria rĩtwa rĩa Ndemethio ndakariganĩre, because we are there, na tũtwarithie ũini wake na mbere. Okay, harĩ nyĩmbo cia Ndemethio rĩ, nĩ rũrĩkũ we wendete mũno? Reke njuge nyĩmbo cia Ndemethio ruothe rũkĩringithio ũguo njiguaga ta rũrĩ rwakwa, koguo ndingiuga rũrĩa nyendete mũno, gũtirĩ rũrĩa nyendete mũno, aca ciothe ndĩciendete. Reke njuge niĩ mũno rũrĩa rwĩmbo nyendete nĩ wendo umaga kũraya, noho kũringana na ũini wa Ndemethio tondũ ahutagia mĩena yothe, akahutia politics, akahutia wendo, akahutia ndigano, akahutia mataro, rĩu o handũ harĩ rũrĩa nyendete. Guoka nĩ wendo umaga kũraihu, guoka nĩ ndigano, wethiĩ tũcemanagie bara, guoka nĩ politics, mũthoni wa, so there are so many. No tũhutĩrie rũmwe? Nĩgetha tuone thauti rĩ, nĩ ĩratwarana na ciura. Sorry, no ndĩmũhutĩrie rwa wendo. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathungumutho-inĩ mega, nĩ ũngatagĩra mũno mũthabarĩ, nĩ bondikandi yakwa ũrĩa mũceke, wa gũikirie nja twĩcine kindaci-inĩ, na kweri wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa, na kweri wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. Nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire, ngĩũka Meturo nĩ biacara ciakwa, ndokaga kũmiti Mwai wa Mandera, ngĩkuona rĩngĩ wĩ maitho marendana, na kweri wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa, na kweri wendo nĩ umaga kũraihu, rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa. So I love that song. Wow, ũrwendeire kĩ? Mũno kũrenda rwakwa rĩ,
nĩ kũringana na history ya Ndemethio akĩina hau rĩ, akĩina rwĩmbo rũu rĩ, nĩ wonanagia nĩ rwamũtonyete piũ. Rwarĩ thĩinĩ wake nake arĩ thĩinĩ waruo, na ningĩ rũigũ tondũ wendo ti kĩndũ kĩũru, wĩra mũndũ ũkwendete nawe mũndũ wendete, that is the reason. Tondũ nĩ wendo umaga kũraihu na ũtwaraga andũ haraihu mũngĩwĩtĩkĩra. Yeah, that was the message. Yeah. Na rĩu rĩ nĩ ũrona nĩ watuinĩra rwĩmbo rũu na nĩ ũhanaine na Ndemathio, we mwenyewe rĩ nĩ wĩiguaga hihi to ngĩina we mwenyewe? Reke njuge nani nĩ njiguaga ta ndingĩina na nĩ ngeretie kũina, tondũ ndinĩte nĩ ngeretie kũina, ndĩna rwĩmbo na rũrĩ in the process rwĩ njĩra. Yeah. Ũtigĩtie hani hanini, na ũngĩingĩra thĩinĩ wa TikTok nĩ ũkũruona coming soon rwĩ hau, ũngĩingĩra page ya Maude King nĩ ũkũruona coming soon. Yeah. Thank you. Anniversary ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na icio ingĩ cianekĩka hau kabere rĩ, nĩkĩ wona kĩgeni kana nĩkĩ wona gĩ tofauti na anniversary icio ingĩ ciothe cianekĩka? Reke njuge thĩinĩ wa anniversary iria ciothe ihanĩkĩte, ĩno nĩ ya gatano, na furthermore ona the specific date tio, tondũ mũthĩ nĩ 25th no yabatiĩ gũkorwo ĩrĩ 18th. No ũndũ ũrĩa ndona mwega mũno nĩ atĩ of all them ndindahota kũ attend nĩ ũndũ wa kũnyitana. Ta last year ndarĩ attend, na ũngĩingĩra thĩinĩ wa TikTok nĩ ndapostĩte na ngauga nĩ ngũ attend OJ, but I didn't make it. But today I've made it and I've been able to meet a lot of people and a lot of my fans on TikTok na family members wa kina Ndemethio, so I feel home. Onokorwo ndi wa Ndemethio rĩ, no ndikĩũĩ wega rĩ, nĩ ndaigua ndaiganĩra na ndakena ndanyitithanio na family ya Ndemathio. Yeah, so I feel great. Yeah. Wow, na rĩu rĩ gũkũ nĩ wakora mafans aingĩ mũno a Ndemathio, na rĩrĩa waingĩra rĩ amwe ao marakwĩra na njĩra ĩhana atĩa nĩ gũkorwo mũhanaine mũndũ ũtarĩ wacemania nawe? In fact niĩ gũkinya ũguo nyambire ndamaka, tondũ everywhere ndahĩtũka ndĩretwo brother ya Ndemathio. Harĩa njikarire thĩ njũkire njũrĩtio brother ya Ndemathio nĩ mwakinya, karibuni sana, mũkwenda atĩa kamũira igongona rĩambĩrĩrie. So everybody brother ya Ndemathio, brother ya Ndemathio, na ũkĩambia mtu atĩ niĩ ndirĩ brother ya Ndemathio arona tarĩ kũmũhenia. In fact there are so many people manumĩte nginya TikTok nĩ kũmera no ndirĩ brother ya Ndemathio. Yeah. But ũmũthĩ ndakena because I can see my fans, nĩ ndahota kũmeet na aingĩ toti ũmwe, so many manjĩra nĩ tũkuonaga kũrĩa TikTok na tũgakena nĩ tũririkanagia Ndemathio na ngaigua na niĩ ngenete nĩ kũririkania mũndũ warĩ ngumo na mũndũ warĩ igweta, a legend, so I feel great. Yeah. Nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ ũngĩenda gũtheria kegiĩ we na Ndemathio? Reke njuge ciao reke ciume nene, tondũ nĩ mandiũĩ na arĩa moĩ matinjĩrĩte, koguo no thire kũhũnga ũrĩa kwagwo kũhũnga no hũnga hũngire. Rĩrĩa we baba wanyu mauga ndũrĩ wa Ndemathio na ndũrĩ mwana wao, nĩ waiganĩrire na ũhoro ũcio? Reke njuge kĩrĩa kĩngĩtũma njiganĩre kanja kũiganĩra nĩ atĩ rĩtwa rĩrĩ everywhere. Ta rĩu ndirikanaga the moment ndarĩ Mĩrũ Ndemethio agĩkua, mũthenya ũcio athikagwo Saturday tondũ ndiahotire gũthiĩ mathiko, about 3 guys nĩ marakarire mũno nĩ kũnyona kũu Mĩrũ makĩnjĩra ndirathiĩ mathiko ma my brother, na a few of them makĩnjĩra after mathiko nĩ manyonire na maka insist mũno nini monire. So reke njuge gũtikane ndĩretanio na Ndemethio rĩ, niĩ nĩ njiguaga ngenete tondũ nĩ ma nĩ ndĩmũhana na nĩ nyonaga nĩ ngeragia kũrora mbica ciake na nginya dancing style ti atĩ nĩ kũ-imitate, no it just comes automatically. Yeah, niĩ ti kũ-imitate Ndemethio, okorwo nĩ mwĩhumbĩre I just dress like that. Yeah, kuma tene I just dress like that because I'm a teacher, so I dress officially. Nona okorwo nĩ dancing style niĩ ndirĩngĩ noyo. Uguo ndingiuga atĩ nĩ kũ-imitate kana nĩkĩ.
Kwa Demethio is in me na ndingĩkiuga ni am in Demethio, but Demethio is in me. Yeah. Wow, ni ndigwicire ndina kiuria kingi wadua koguo tukirikiriria ri ngugaga atwire kaundu ringi karia ta kariganirwo ka Demethio na oho atume ndumiriri ya gukiumiriria family ni tondu ni tui family nginya thaa ici nirakorwo igi celebrate 5 years anniversary. Reke njuge wa mbere sorry ni hakwa ndendete Demethio na toni nyika ni andu aingi nginya matũra-inĩ harĩa wahĩtũka waigua andũ makĩgweta Demethio kaigua makĩaria wega wake na nginya TikTok there are so many manjĩra nyingĩ thĩinĩ wa ũini nĩgetha replace Demethio na angĩ makauga nĩ Demethio reincarnation na ngakiuga no sawa to maũndũ nĩ ma Ngai na matiũĩ yo. Rĩu ũhoro wĩgiĩ kumbagara kwa ithe wa Cikũ nĩma nĩ gwatũhutirie ta niĩ kwahutirie hanene mũno na au nĩ ndambire gwĩciria ka hihi ndĩ wa family kana hihi twĩtainwo atĩa kana hihi ũratoyo kana thakame ici kũmatania so oguo ndahutio noguo njũĩ family nao mahutirio so niĩ no njuge na bũrũri wothe harĩ nyũmba ya Gĩkũyũ tondũ nĩ twendete Demethio tondũ nĩ atũtaraga nĩ atwĩraga maũndũ mega na agatuonia kabere no njuge Ngai nĩwe ũmagĩrĩria andũ nĩma Ngai amahe hinya family na arata nigetha mahote kũmũririkana no matikaririkane gũthiĩ gwake maririkane ũini wake na mataro make nigetha tuhote gũthiĩ na mbere tondũ nyĩmbo ciake nĩ itũtongoragia mpaka wa leo. Rĩrĩa ngwaria na youth karĩra ngwaria nginya na arutwo I use a lot of words from the Mathi songs kuma guide because they have a lot ũngĩcithikĩrĩria no korwo ũhoete Ngai yakwe ka wisdom there is a lot you can learn from the Mathi songs. Koguo harĩ family Ngai amũmĩrĩrie na mote gũtwarithia rĩtwa rĩu rĩake na mbere mũtigatigithĩrie we are there to support. Yeah. Wow. Nĩ ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau andua kana wĩna ũndũ ũngĩ? Aca nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no njĩire mwĩroreri athiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thinema akoragwo e mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Na niĩ njĩtagwo Mombis na channel ĩtagwo Mombis TV na kũrĩa mwena wa kamera tuma na kairĩtu getagwo Triple M kuma gwa Gĩkeno TV na nĩ ũndũ ingĩmera niĩ rwĩmbo rwakwa favorite wa ndua nĩ Gathoni rwa Demethio nĩ Gathoni ndĩkarĩa ngĩatũhutĩria nĩ ũrũĩ angĩnyanjĩrĩria nĩ ndaburo warithia niĩ rwakwa nĩ Gathoni twĩre hau comment section we wendete rwĩmbo rũrĩkũ rwa Demethio tukauga nĩ ngatho cia mwanya warĩkia kuona video citũ mekaga sure nĩ ũratũtigĩra comment na oho nĩ ũra subscribe nĩ ngatho cia mwanya. Hapana. Ngoja. Najua chenye unataka kufanya. Unataka kufungua hiyo mkebe upate tokens. Najua kuna tokens hapo ndani. Hapana. Wewe kama unafungua hiyo zangu ni za fila basi. Kuja hapa tuhesabu. Unaona fila ziko ngapi hapa? Tutagawana katikati kila mtu apate. Wewe huwezi pata mingi kuniliko. Tutagawana katikati kila mtu apate points zake. Yangu ni nimepata. Sawa. Ngoja. Hii ni yangu, tukifungua ingine pale hiyo itakuwa yako. Sawa. Haja niweke hii kwanza. Ile ingine ni yako. Yes, steps ni very simple. Hata wameandika hapa how to redeem. Dial star 702 star 26 hash. Kama huko umeregister, una follow the process. Kuna steps za registration. Yangu nisha register, enter code. Magaka. Yangu ishaingia bwana. Congratulations. Hey. Acha hata mimi nifungue yangu. Saizi Unicolor inatusort vizuri manzi. Hapa ndani kuna tokens una redeem inakuja via M-Pesa. Unicolor wanakuwa washakusort kabla boss atusort. Thank you Unicolor. Changamkia Unicolor, pata hela.